Mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha rũhonge rwa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu, arũgamĩrĩri a arĩmi a macani hamwe na atongoria kaunti-inĩ ĩyo nĩguo ũhithũrĩtie atĩ kũrĩ andũ kĩũmbe maragũra macani gĩthukio kaunti-inĩ ĩyo mũgarũ wa watho na kũmatwara nja ya kaunti ĩyo. Mũndũ wothe ũrauka kũgũra majani akavira nja ya Embu County timwĩtĩkĩrie kĩwatho na nĩ ũndũ uvatie nginya gukorwo kinyita murimi ke mwene riria akwendia. Mundu uguothe aragura majani akavira nja definitely ndaina andu gukwa registered akukorwa ainaho as farmers. Kindu gya kairi ndangikorwa ndaina nginya vandu va kugurira majani aramagura utuko tamwi ni mathe ultimatum tirucio kuma umuthi ugutumite ava tutikegwero ni naye muyumite aitha ya Meru kana iringite ruvingasi yogeta kugura saigu kwa Embu. Na nitwaigua ni tugutaithania na kamiti na support itu kutoka kwa abunge tutigirire maundu macio nitukuma handu. Agũri aya marerĩkana gũkungĩria arĩmi wara na kũmarĩha mbeca cia hau mũrĩmi akaga bata wa gũtwara macani ithĩ-inĩ kana itinga-inĩ. Na ũgakũrũria iganda kana factories cia sukari kũrĩa Western Kenya ciagwĩre rĩu na njĩra teno. Ũgakũrũria sector ya kaũa wanayo yambĩrĩrue kũgwĩthua na njĩra ta ino. Ũguo tũngĩenda kwĩra arĩmi yetu matigetĩkĩre gũtuĩka kunyitanĩra na andũ arĩa marenda kũgũra majani na njĩra ya gĩthukio. Factory ya mbere ni ya Kathangarire, ya kairi ni ya Rũkũri-irĩ, ya kathatu ni ya Mongania. Icio factory ithatu ni cia wananchi wa kawaida na factory icio itumetwe na maloni makirivagwa ni murimi. Mundu wothe arendia majani thea factory icio ni ndo ya Embu County. Ngero ya thũgũrĩ ĩno nĩ kũhuka kwa ũrĩmi wa macani. Tondu ria twendia majani nja arimi makore makierewa still maina liabilities maina cio kuma bangi maroni maria makovete na timavota kumariva. Then number 2 kwena guarantors yaria marama garantira maroni mama nao ni makwambĩrĩria kũngarithwa kũrĩvĩra mũndũ ũyũ taravota gũketha majani make nĩguo avote kũrĩva kiro avote kũrĩva roni rũrĩa akovete. Uyu arenda guka kugura majani guku akithondekaga quality nthuku ya majani ucio ni kwarenda guturuta nyama kanywa ithaa riria nyama yetu imveu kuko matigetikire kuvenwa no atwana twita atongoria ni tugwika kindu gitagwa public sensitization ni tukuthi mashinani twita leaders ni gutori na ndu tumathomithie tondu kwera kwa mundu oraga ndu wa kwaga umenyo guku twina ithei na wendi witu ni mukulima au ne mbeca iri nyingi na kiria tungĩũria arĩmi ni metikire mathii na mbere matwe macani o mundu gutirĩ mũrĩmi ũtarĩ member wa gĩthii kĩa macani. Thũgũrĩ ĩno ya macani ma gũthukio oho irerĩkana ihingũrĩte mwanya wa macani kũiywo ũtukũ marĩ mĩgũnda marĩ ithĩ-inĩ na marĩ rori-inĩ cia macani. Rĩu rũhonge rwa wathani rũkiuga mũtugo ũyũ no nginya ũkinye mũthia. Ngari ciatukĩrwo igĩkua majani iraiwa majani iria ikuma kivanda rikathie factory na tuona undu ucio no guturetera athara no kathikuroria muno marauka utuko na mwini kiogendaga utuko koguo tondu mwii ni turio na geta mwii kira tungiuga ni ati macani maitu marituagwo na makendio ithĩiri twina cio guku thĩinĩ wa Embu County. Kumana na mũtugo ũyũ macani marathiĩ manyihĩte kaunti-inĩ ya Embu, ithĩi ikiandĩkithia ũnyihu wa macani ma kiro mirioni 2 kĩmera gĩkĩ ũringithanĩtie na kĩhetũku. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.